O rĩngĩ tũgakũnyita ũgeni mũno tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. O tũrĩa tugaga haha nĩho tũmũrĩkaga maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo, tũkamũrĩka mũrĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa ihĩtahĩtano cia 2017, tũkarora kana hihi he ũndũ andũ mathomete ona hanini. Tũraria nĩ ndukũ 33 ndigaru mbere ya gĩthurano, na tũkahĩrĩria mũno ũhoro ũyũ thĩinĩ wa rũgongo rũrũ rwaragia ũũ tũraria, na atĩ gwatuĩka atĩ kwĩna ũrimũ ũtaramenya kana wakĩ. No ningĩ ona nĩtũragia atĩrĩrĩ Michael, tondũ nĩuga atĩ rĩmwe nao andũ nĩmadiservaga atongoria rĩmwe mahana ta gũthekererwo, tondũ onawe wakĩigua we nĩ wĩruta we twanathiĩ tũkanyua gacai handũ ndeto cia mũthuri ũyũ tũkoria atĩrĩrĩ, we ũraria ũhoro wa mũndũ ũngĩ tũĩ kana ũraria ũhoro wake we nĩ atĩa ũraria? Ĩhĩ kainyuo mũrĩa mwena ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ nĩ akura kwandĩkagia Kĩambu no ũrenda kũnjaria na meciria ma kũigua na maitho ma kuona. Tũkwenda kwĩra andũ aitũ atĩ ona tũgĩthiĩ gũikia kura nĩ wega andũ magathikĩrĩria, na nĩkĩo hetwo meciria nĩ Ngai. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, ũcio nĩ ũhoro wa maheni. Ĩka ndũgagĩtuĩke atĩ ũhana kĩhato. He mũtumia ndonire arĩra mũno mũno mũno, aiguire agĩtwo Ann kuma Banana nĩ ũndũ wa maũndũ megwĩtwo propaganda. Kauga Ngai aramwĩire kwĩ andũ mekuona ũrirũ mũno nĩ propaganda iria marahũthĩra. Twĩna haha hena maumĩrĩra twĩnamo. Twĩna governor William Kabogo nĩwe governor wa kũrĩa Kiambu, twĩna mũthuri ti Jeremiah Ng'au Kioni nĩwe nominee na kwarĩ mũmbunge kũrĩa Ndaragwa na kĩama kĩa Jubilee. Ningĩ rĩu twĩna Wahome Gakuru nake nĩwe nominee wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa Nyĩrĩ kĩrũgama gĩtĩ kĩa governor. Absolutely. Ke twambe tũrore mawoni ma andũ na rua, tondũ nĩ mũtwandĩkĩire mũno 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 mũno. No wakairia tũrorete mawoni rĩ, mũgathe president ararĩ kũrĩa gũgwĩtwo Ikamba-inĩ mũthenya wa ira, na nĩ marakĩrĩ na deputy William Ruto, na he maũndũ merĩ matatũ nakuo kũraririo, na nakuo tũrona ũgima mũnene mũno, tũrona andũ meyumĩrĩtie na makeyumĩria na thayũ, no Andũ aingĩ mũno. Andũ aingĩ mũno no magathikĩrĩria, magathikĩrĩria we ũka o ũrĩa ũrĩtwĩra twĩre, wa kũgũra agũre, wa gũthiĩ kũrĩa arathiĩ athiĩ kũrĩa arathiĩ. Reke tuone ũrĩa kũrahanaga Ukambani mũthenya wa ira. Ũcio nĩ president akĩgeithia andũ. Andũ nĩ marerutĩte, nĩ marerutĩire mũno gũka thĩinĩ wa kĩharo kĩu. Nĩ arathire na akĩhingũra project cigana ũna cia maĩ thĩinĩ wa mwena ũcio. Na o kuo no tũraiguire nyingĩ deputy president nake aria arauga atĩ andũ a mũng'ethanĩro marauga matirĩ na ũru na president Uhuru Kenyatta, atĩ mũndũ ũrĩa mena thĩna nake hanini no niĩ, atĩ koguo nĩ twambe tũhĩtũkie ũyũ ĩ niĩ nĩ tũkonana niĩ nĩ tũkonana 2022. Rĩu kaũndũ kangĩ endaga mũno gũkindĩra nĩ ũhoro wa ndaĩ vitendawili. Vitendawili. Nĩ akindagĩra mũno kaũndũ kau. Na ndacoka ningĩ ndona president nake nĩ akoretwo akĩgweta kaũndũ kau kũrĩa Ikamba-inĩ atĩ Kalonzo Musyoka oke makarutithania wĩra na William Ruto. No kũrerĩkanaga atĩ kwĩna handũ ngũcia ici nĩ cianjikane cianginyanĩrio atĩ nake deputy president augire ĩhĩ no athure Eugene Wamalwa. Nĩ kana waiguĩte ũhoro ta ũcio? Tũiguĩte. Koguo haha no tũrĩaria atĩrĩrĩ ũhoro wa succession politics gwĩthire kana gũtirĩ, na hihi nĩkĩo tũrona tugaga ngona rũkũ igĩtemwo. Nĩ ngona rũkũ mĩgumo nĩ ũrenda kũnina mĩgumo icio nĩ tũgũciarĩrĩria gũciaria kahinda gatarĩ hana. Ũndũ ũrĩa tũrona na ũndũ ũrĩa ũrerehe thĩinĩ wa mbica ici tũrona haha, tũrona ũrĩa Kiambu kũrahanaga na tũkona ũrĩa Ikamba-inĩ kũrahanaga, tũkona hihi arĩa mena kura mena ũgima mũnene gũkĩra arĩa marahoya kura ici. Nĩguo. Very true. Ũrona atĩ mũndũ ũrĩa wĩna kura, ũrĩa ũnyitĩte kura ĩyo na guoko ena ũgima mũnene mũno atĩ we nĩegũka agũthikĩrĩrie na akĩreke ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Njenga ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya tũhoyaga kura mangĩaga gũthecwo cindano ya kugĩrĩria mũndũ rĩ, bũrũri ũyũ wa Kenya gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ gũcaria kura. Koguo mwene kura ena ũgima mũnene gũkĩra mũcaria. Kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ nĩ tũcokaga tũkahũthĩra mbeca tukahĩngĩca mwene kura Agatukanĩrwo no kwaga section ka andũ gagathiĩ gwĩka kĩũndũ kĩhanage tarĩ gĩa itũra rĩu. Ti andũ acio othe makoragwo hau, na hĩndĩ ciothe ũngĩona andũ arĩa makoragwo makiugĩrĩria makoragwo haha mbere, matikoragwo kũrĩa, makoragwo haha makuhĩrĩirie jukwaa-inĩ nĩguo makugĩrĩrie na magirie warie. Arĩa marĩ kũrĩa mokire gũthikĩrĩria na matue kũringana na ũrĩa marakũigua. Rĩrĩa tũrĩhota kweheria ndeto ĩno ya andũ kũrĩhwo gũka kugĩrĩria haha rĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũkuona. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, mũnene wa bũrũri ũrĩa twĩ nake rĩ, nĩ agũthiĩ Gĩthumo na nĩ akuona kura ciake kũu, tondũ wathiĩ wĩre andũ maũndũ marĩa ũkũmekĩra rĩ, andũ nĩ makinyĩte kũmenya atĩrĩrĩ, ũtongoria nĩ maũndũ marĩa ũranjĩkĩra, ndigoka kũrĩa gwaku kana kĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũreka, na ĩkorwo nĩ ũkũhota gwĩka gũkĩra ũyũ rĩ, ndĩragĩka atĩa na ũyũ. Koguo ũguo mũrenda kuga nĩguo, na noguo ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ programs ta ici nĩcio cina ũgima wa kũrehe maũndũ macio bũrũri-inĩ. No nĩ gũkwenda rĩrĩ, ona tũkiugaga ithuĩ ateti, tondũ ithuĩ ateti mĩtugo itũ nĩ ngwĩraga twĩ mĩtugo mĩũru mũno ithuĩ ateti. Ĩĩ, ona nĩ ũkuona andũ mathire famĩlĩ-inĩ nĩ gũkuirwo. A very good example, na handũ ha gũthiĩ gũcakaya na gũcomfort andũ acio makuĩrĩirwo rĩ, nĩ gũthiĩ kwambĩrĩria ciaca itarĩ cioneka mũciĩ-inĩ wa mũtigairĩ. Ciana ciake ciĩ hau na mũtumia no kũrĩra mararĩra. No inyuĩ no kura. Nĩ kwanũrana na kuga ĩ mathiko mũkamahe gĩtĩo rĩ, tũgacenjia rĩ ithuĩ tacaria kura. Arĩa angĩ kwanja mateithĩtie. Gũkwendwo mwathondeka watho rĩ, mĩcemanio-inĩ ya siasa ũngĩthiĩ ugĩrĩrie mũndũ na wĩna mbica ya mũndũ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo we ũgĩcario, we ũracaria kura. Ũheane. Na acio nĩ andũ aku maragũkayũrũkĩria hau rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrio kĩũria. No Kũrĩa ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mekĩraga t-shirt, ta rĩu ũrĩa marũgamĩte na Kĩoni agekĩra t-shirt, akera andũ mekĩre t-shirt cia Kĩoni, mathiĩ makaruta mĩtugo mĩũru. No mũndũ angĩtwarwo igoti-inĩ rĩ, ũma nĩ ũyumĩra kundu ici kĩgĩna rũhonge rũrĩa rũngĩ rũtateithĩtie mũno ndeto ĩno rĩ, nĩ kanitha, tondũ nĩ Ĩkwenda. tũthiaga makanitha-inĩ. Tondũ nĩ njũrĩ ndatareke. Ũgathiĩ kuo kanitha-inĩ. Kanitha nĩ ũteithĩtie harĩ ũhoro ũyũ? Kanitha ndũteithĩtie na tondũ njĩra atĩ noguo ũtonyaga thĩinĩ wa siasa. Ũingĩrĩte thĩinĩ wa siasa. Na gũtirĩ twĩrĩga gũthiĩ mathiko na gũkũ kwa Kiambu na gwa Kabogo, na twathiĩ kuo mũndũ akarũgama akauga atĩrĩ mbere haya, akauga atĩrĩ, niĩ honokete kĩenyũ kĩega. Ĩndo nĩ mũteti kana nĩ mũteti ararũgama na nĩ atungatĩri maihũrĩte haha naguo, niĩ honokete kĩenyũ kĩega, no nĩ harĩ kĩenyũ gĩkwa ngoma. Athiĩ kũnyũrũria ũhonokio thĩinĩ wa madhabahu. Igongona-inĩ mathabau, atungatĩri maihũrĩte haha na gũtirĩ mũtungatĩri ũrĩ akĩrĩ ũkũrũgama. Mbeca ciake marenda. Gũtirĩ mũtungatĩri ũkũrũgama uge atĩrĩrĩ, ĩyo mĩtugo nĩ twarega. Ĩ nĩguo arĩa magũthikagĩrĩria makĩmenye ĩrĩo ne neteo. Kanitha no nginya woe ikinya rĩao, ũke ũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo. Na makorwo me, ndũrutĩte. Makorwo me tawa wa kũmũrĩka society, tondũ ndũngĩtuĩka atĩ nĩ waiya mbeca cia kaunti ng'ima na ũtwaraga mbeca icio kanitha-inĩ o Sunday oro Sunday, ũtwarage mbeca itahiana mbeca na marathiĩ maciamũkĩire maciamũkĩire. Matiũragia ciũria. Matiũragia ciũria. Ngoria atĩrĩrĩ, tũkaholdwo accountable no angĩkorwo we watuĩkire ũtuĩke kĩmũrĩ kĩa itũũra kana kĩa bũrũri, ndũraruta wĩra ũrĩa ũbataire gũkorwo ũkĩruta. Hau nĩ kaũndũ goka Ũrĩa atĩrĩrĩ. ũngĩ wĩke ha ũhoro wa kanitha nĩ atĩ amwe ta rĩu gwitũ, na ndigũkiuga nĩ pastor ũrĩkũ, ekũrũgama gĩthomo-inĩ thĩinĩ akoiga gĩthurano nĩ gĩakinya ĩ mũtirathurana wiki ĩno, mũmenyere mũtigathure mũndũ ũkũrumana, mũndũ ũkũruma atumia, irumi ndĩraiguire anga nyamũ ciake, na e kanitha thĩinĩ na nĩ mũtungatĩri, mũtungatĩri. Ũgacoka ĩ ũkaigua irumi iria ihandagwo kanitha-inĩ Sunday, andũ mathiĩ ateti-rĩ, arũgama harĩa, pastor e haha, mũbe haha, akaruta ciugo ũtangĩhota. Na ndangĩrũgamio nginya nĩ no mũbĩa. E kanitha thĩinĩ na mũbea kana pastor ndemũrũgamia na nĩ kanitha thĩinĩ. Atĩrĩrĩ gavana, atĩ andũ matekwenda kũhakwo gĩko, tondũ ndanaria na andũ a goro mũno na andũ a bata makanjĩra, niĩ reke ngwĩre wa ihũra, niĩ reke ndĩe kanyamũ gakwa nĩ ũhoro wa kũhakwo ndoro, atĩ ũgakora atĩ rũgongo rũrũ rwaya gũkorwo rũkĩhunia andũ a bata, andũ ega, andũ ona mangĩgathana bũrũri ũyũ, tondũ nao na mũndũ augire atĩrĩrĩ, ũguo twameta, ũguo twameta rĩ, nĩ tao maroneka magĩtũgĩrio tarĩo marendwo, ũkore atĩ iria irathua. Na iria ngĩgu na iria ndongorio atĩ tacio iratindĩkwo Icio irarehwo haha. Irarehwo nĩcio irahothwo atĩ ici rĩ tondũ nĩ andũ matarĩ na meciria mao na nĩ andũ a kũinamanio na nĩ andũ a kwenda kũheo mũkerenywa nĩ mũkerenywa nĩ ndũĩ cekeri. Cekeri mabango mabango atĩ nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũrarehwo no ũngĩmũrora rĩ thĩinĩ wake ena mũndũ ũngĩ tiwe no ũcio nĩwe arendwo enderio andũ. Reke ngwĩre Ndiritu, twarũgamire handũ itũra one polling station kũrĩa Nyĩrĩ. Mũtumia wa kanitha nĩ mũtumia wa kanitha akĩra my chief campaigner ĩtagwo Kĩmũrĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ etagwo Kĩmũrĩ ta Kĩmũrĩ. Ĩĩ etagwo Kĩmũrĩ ta Kĩmũrĩ gĩkĩ nĩrĩo rĩtwa ithe wa Kĩmũrĩ akĩmwĩra ithe wa Kĩmũrĩ akĩrwo atĩrĩrĩ mũthuri na marĩ executive ya kanitha marĩ erĩ Kĩmũrĩ ĩĩ timu ĩyo akĩmũrutĩra 5,000 akĩmwĩra ĩno 4,000 ndiũĩ kana ciarĩ 4 kana 5 akĩmwĩra ĩno ĩmwe ndaheo nĩ MCA ĩno ndaheo nĩ ng'ania ĩno ndaheo nĩ ng'ania ĩno ndaheo nĩ ũrĩa ũngĩ mũrahũrana nake ĩrĩa itonete na ndagĩtarĩ wa mawakuru okorwo nĩ ũkwenda tũthikĩrĩrie wĩigĩre ya mawakuru haha tũkorwo twĩna 5,000 mũndũ mũtumia na tondũ wa kanitha nawe tũrĩ executive rĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩno ũratũma akiuga ĩhie kahinda gaka nĩ gakũgetha na akorwo ndagũkĩrehe rĩ niĩ ndikwenda 500 niĩ ndĩ wa 1,000 rĩu hau nĩho tũrĩ. Atĩrĩrĩ ĩtigũkĩonania Ngai hena mundu maiko ũratwĩrire mundu ũratwĩrire nĩ mũtungatĩri augire nĩ mũnabii atĩ nĩ aronire Ngai akĩrĩra Ngai nĩ ararĩ na ihoru mũno na ararĩraga mũno arora ndungata iria etaga ciake gũkũ maũndũ marĩa ireka hĩndĩ ĩno ya kambĩ. Hena clip ndĩreroreire ĩrarĩ mũtumia ndonire agĩtwo Anna nĩngũkwaria ũhoro wa clip ĩyo na nĩ tũkũmĩcaria tũmĩthake atĩ nĩ wa banana na ngĩona clip akiuga ũrĩa athire na in fact aragia ũhoro wa athiaga kũ nomination nĩ ũndũ wa ũraiga ndanominĩte tondũ nĩ arĩirio nĩ Ngai atĩ akĩigua mũndũ amũria agĩthiĩ we akiuga niĩ kura yakwa Kabogo na ngĩtũra ndakamĩona atĩ akĩigua mũgambo wa mũria na kũu thutha atĩrĩrĩ o nawe no wamajoin tũcaria mũtumia ũcio tũmwone akĩrora akĩũria ũria atĩ akĩũria mwanake mwanake akĩmwaĩhĩ niĩ ndikwarĩirie no athiĩ mũciĩ Ngai nĩ amũtindĩkire mũno na kiugo akĩmwĩra propaganda ici nĩcio ikũnina bũrũri na rĩu harĩa tũkinyĩte mheshimiwa tũkinyĩte handũ atĩ tiga rĩu tiga propaganda atĩ nĩ tũrathiĩ gũcaria mahinya mangĩ kwa daimo gũtuĩka atĩ kaita ici na mũheani wa daimono wa mahinya macio akaheo platform ya gũka kũmendia akamenderia kanitha-inĩ na amendia ũyũ tatũra karoho aumire kanitha-inĩ atĩ mũtihotaga kuona mũndũ woka na mahinya maya akĩingĩra kanitha-inĩ tondũ kanitha roho nĩkuo ũkoragwo. Andũ makenda gwĩ comfort na Bible atĩ atongoria maimaga kwĩ Ngai kwoguo mũtongoria ũrĩa ũgũthurwo rĩ nĩ ũrĩa Ngai aheanĩte no ndũmĩrĩri ĩrĩa mataratũhe rĩ nĩ atĩ mũngĩtia mũtongoria mũũru Ngai nĩ ekũmũnengera mũtongoria mũũru mwenda kwĩng'ea mwĩng'ee nake. He gives a bad leader for two reasons. One, to punish the people. Two, for the greater good. Ũguo nĩ kuga Hitler aheanirwo nĩ Ngai amagere ngero ũrĩa a Jews maheirwo Babylon king na Assyria king moke manine Ayahudi ma Jews nĩ ũndũ wa kwagũkĩra ũguo na Ngai agĩcoka agĩpunish those two kings akĩmoraga nĩ ũndũ wa kũraga andũ arĩkũ. He got dirty people to do his dirty work. Ndona ũgatuĩka bishop Kabogo atĩ ũyũ twaheo rĩ nĩwe Ngai arekaga atĩa angĩkorwo mũrenda kũherithio rĩ nĩ mũkũnengerwo mũndũ wa kũmũherithia. That is it. Tũtige kuga hĩndĩ ciothe tondũ nĩ ũkuona argument Bible-inĩ koiga atĩrĩ angĩkorwo mũtongoria acagũragwo nĩ Ngai rĩ tũgũgĩthiĩ gũikia kura nĩkĩ? You see what I'm saying? Ndagĩka citũ iroka o ikĩnyihaga twambe tũrore wa mbere mawoni ma andũ na arua. Grace Gifted akauga Kĩmũrĩ nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno Ngai amũrathime na amwaramĩrie mĩhaka o hamwe na family cianyu amen. Na agathiĩ na mbere na kuga mũthereme na Ta akoko ta koko guku gwitu ndeia turauga Uhuru tano tena na kaba Kabogo mwire no tu no na umwire no turamunyitirira. Raymond Solomon akoiga atia? Akauga geithika muno njamba geithia atongoria acio twetereire muno ki ni uturehere na uturehere ang'ethanĩri kuma kaunti ĩmwe na ũkambĩrĩria Kabogo mena Waititũ tũngĩmwĩta no mũikaranie platform ĩmwe rũcinĩ tene. Koguo tũngĩrehe Waititũ haha na tũgwĩte nĩ mũgũikarania. Koguo tũikie challenge ĩyo tuge mũthuri ti Ferdinand Waititũ tũthondekere gũkũ Kĩmũri, tũthondekere Citizen 9 ĩtagwo atĩa, big question maũndũ ta mau tũkũmarehe. Koguo ndũkarega gũka niĩ ndũramwĩtigĩra rũcinĩ tene. Rĩu tũracemanirie haha ndonaga ta mwanyuaga kahũa mũhũgũkanĩire na Jeff akĩmwĩra tiga gũthiĩ kũrĩa wathiĩ ũka tũingĩre gũkũ akĩũgũra. Okay, sawa. Raymond Solomon akauga ũcio nĩ twario Wambui wa Githurai akauga Mike say hi to my governor William Kabogo gũkũ Githurai twĩ nake biũ na tũigire tũtigathura propaganda tũgathura Kabogo nĩ ũndũ wa wĩra mwega tũrutĩire. Tinie no Wambui wa Githurai ũrauga. Eric Muriuki, when will we as fans be called to Komori tumurike atongoria ta Kioni na Gakuru mamenye tigũthiĩ toro mathuo. Kwĩna hĩndĩ twĩrĩka gwĩta Wanjikũ ya mũthenya ũcio nderoreire twĩrĩka gwĩta andũ arĩa matũthikagĩrĩria haha thĩinĩ wa Grace Marine Nyeri tuko ndani kabisa. Claire akauga Nakuru tuko ndani sana. Hai Mike Nderito akauga mugeithia genia cio. Peter Kimani hai Kemori atongoria acio nĩ matwĩre nĩ atĩa mekire Wanjikũ for example nigetha makamũhe kura 2017 na ndĩmorie atĩrĩ nĩkĩ MP mayo CDF matiugaga ũrĩa mekaga nayo na thutha wa mĩaka 5 magacoka kwĩ Wanjikũ kũmũhenia arabu ona gavana nĩ matwĩre ũrĩa mekĩte na mbeca iria maheagwo nĩ thirikari o mweri matwĩre ũrĩa ũmwĩre nĩ matwĩre ũrĩa mekĩte nacio na ngwĩciria hau no tũrĩũria gavana ũrĩa gũthiaga mbeca ta rĩu ta cia gwaku ũreheana ona igana gwatea ndũgora mũthuri ta Gakuru ũrĩa cingĩ na ona ciaku cia CDF ona propaganda ĩngĩehera rĩu andũ no mauge maũndũ marĩa mekĩte. Kala Joange Dokauga, hi Mike and Derito, I'm happy for Kiambu residents. Yesterday they welcomed Raila with respect. Kenya is a democratic country. Anybody can go anywhere he wants with freedom. Frank wa KBB akauga kũringana na democracy ya bũrũri ũyũ nĩ kĩhoto o mũndũ eyarie kũrĩ mũingĩ. Akauga Raila gũcera Kiambu nĩ kũronanirie Agĩkũyũ nĩ mendete thayũ na tũrũmie thayũ mbere na thutha wa gĩthurano. Peter Dogo, hi Mike, for sure social media propaganda has destroyed completely cause honestly speaking Kabogo performance is beyond especially in health sector. Bernard Wamburi akauga nĩ wega mũno Njenga na Waihũra nĩ kũrehe the next best governor of Nyeri Dr. Wahome Gakuru Kĩmũrĩ kĩrĩ igũrũ igũrũ. Asante sana na Nyawa Gitahi, good morning Njenga and Derito gũkũ Ndaragwa tũrauga no mbere hiyo nĩyo slogan ya Honorable Kioni Jeremia. Nauga Ngai mbere. Ngai mbere. Ngai mbere. Senior Sergeant mwenye Thenge akauga thayũ thayũ nĩguo tũrenda. Kagenyi Malimali kũrĩa Caragita atĩ kuma Caragita kũringana na siasa iria irekwo rĩu ciĩna ũgima mũno na na macio na macio nĩmo mahoya marĩa tũrahoya o mũndũ ena uhuru wa kũhoya kura guothe bũrũri-inĩ. Sarai akoiga atĩa? Akauga Kikuyu mendani, akauga geithia Kabogo. Twĩna ingĩ nyingĩ mũno na SMS nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma kahinda gatarĩ kũnene. No ũndũ ũrĩa tũrenda kũrania rĩu nĩ atĩ twanjĩrĩirie na hihi Mheshimiwa Kabogo nĩ tũrona wĩ mwena wa independent na nĩ ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra andũ metĩtwo independent mũno no tũrĩ o hau twacoka tũkaigua atĩ nayo thirikari nayo na mwena wa Jubilee moka mararũgamia andũ ao. Tũkorania atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa 2017 nĩ gĩthurano gĩtarĩ kĩonekana maũndũ marĩa tũrona matirĩ monekana. Wa mbere ngurubu ĩno ĩretwo independent nĩ yũkĩrĩirie mũno nĩ aingĩ. Wa kerĩ tũtirĩ tuona propaganda teno thĩinĩ wa ithurano iria tũkoretwo nacio. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ andũ marathoma tũgĩgathurana, nĩ maũndũ marĩkũ bũrũri ũyũ ũgũkorwo ũthomete? Ũndũ wa mbere ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, candidates are independent ti kamwanya mahetwo nĩ mũndũ, nĩ mwanya ũheanĩtwo nĩ katiba. Ti tha maraiguĩrwo, ti tha maraiguĩrwo, it's not a favor. Two, independent harĩa marĩ nĩ harĩa twama tũrĩa tũnini tũrarĩ atĩ andũ mathiĩ meka nomination ODM magũthwo na njĩra ta ĩrĩa amwe aitũ tũragũthirwo nayo. Ũkuma ũthiĩ kĩama kĩnini o ũrĩa niĩ tuo tu ndoimire Kano njindĩte nomination cia mũrorongo ngĩthiĩ Sisi gwa Sisi na ngĩona gĩtĩ. O ũrĩa 2010 ndoimire kĩrĩa ngĩthiĩ nake Kenya, thirikari nayo ĩmwe na ũyũ ũngĩ na George Thuo marehemu kĩama kĩa mahũa, ĩĩ ngĩona gĩtĩ. Kawindo kau nĩko karahingirwo ga gũthiĩ twama tũngĩ. Na ũngĩrora mbunge ĩno ĩkuo 11th parliament kwĩna andũ ta 49 moimire ciama icio thutha wa nomination magĩthiĩ ciama nini na magĩcagũrwo. Rĩu tondũ kũu nĩ kũhinga rĩ, andũ othe me independent. Na nĩkĩona independent ĩna candidate aingĩ gũkĩra Jubilee na NASA ciĩkĩrĩtwo hamwe. Yes, Jubilee ĩna candidate ngwĩcia 1800, NASA ĩna 1700, independence mena 4900 arĩa maragazetirwo, arĩa maragazetirwo. Okay. Rĩu ũguo nĩ katiba is the right. Na o ũguo tũrĩ independent rĩ, ti kĩama, ti kĩama independent nĩ mũndũ kĩũmbe, niĩ ta Kabogo, ũrĩa ũngĩ take, ũrĩa ũngĩ take. No nĩ ũndũ wa kwenda gũ front maũndũ maitũ na kũrũĩrĩra haki itũ rĩ, tũragĩa na forum ĩyo ĩrĩa niĩ ndĩ mwene gĩtĩ. Rĩu nĩ tũkũhotete gũthiĩ kwa ABC na tũkahingũrĩrwo mũrango nĩ ũndũ wa kuga andũ arĩa marũgamĩrĩire nomination ici cia ciama matingĩhota kũrũgamĩrĩra me fair gĩthurano. No nginya ndatwarire marũa na makĩricivwo na chairman agĩtwĩra nĩguo gũgũthiĩ, hatirĩ ũndũ. Na rĩu nĩũĩ tio magakorwo kuo, tũtigetereire list ĩgazetwo tũrore. Yes, na ndĩ na mwĩhoko atĩ ũhoro ũcio kĩrĩa gĩatũmire tũ-form association ĩyo nĩ ũhoro wa kwarĩrĩria, ũhoro wa gũthiĩ gwĩka paro na kuga andũ aya nĩ maratũhatĩrĩria, andũ aya nĩ marauma independence, you know. Koguo ti kĩama ũrathondeka, ti kĩama, this is not a party. Korwo nĩ kĩama, korwo nĩ kĩama no ũgĩkorwo wĩna candidate atandatũ ndaragwa kwĩna a independent, matingĩkorwo marĩ atandatũ no akorirwo arĩ ũmwe. Independent ĩgacoka gũtuĩka kĩ? Independent ĩgacoka nĩ mũndũ, nĩ mũndũ either athurwo kana agwe. Ĩĩ nĩ mũndũ. Koguo gũtirĩ hatirĩ ũhoro wake. Ndĩraigua andũ makĩnyita andũ aya independent, ti andũ a independent, nĩ mũndũ, nĩ mũndũ kĩũmbe, nĩ mũndũ ũcio wa independent. Kĩrĩa twĩkĩte nĩ umbrella twĩ nayo ya kũhota kwĩharĩrĩria, nĩ handũ ha kũrĩrĩra. Yes, no ũmenye mũndũ independent ena kura. Ta rĩu yakwa rĩ, nĩkĩo njugaga yakwa nĩ ya President Kenyatta, nĩwe ngũikĩria kura agacoka. No niĩ ngĩka campaign, no ndĩreka campaign yakwa na yake. Rĩu ũkaigua hau haroka ũhoro wa double standard, ũrakĩmũ campaign nĩkĩ na ti wa kĩama gĩaku, no akwĩra independent ndarenda president. Do you think that I don't want to have a president? It's like having your cake and eating it. No, mheshimiwa Kioni, nĩ ũrona ta andũ aya kĩũmbe ta maroka kũmũthũkĩria kunjuga maĩ ma tiga kwaria ũhoro wa rekenjerie ũhoro wa mũndũ ũyũ kĩũmbe wĩ gwake, mũndũ ũyũ kĩũmbe na andũ aya kĩũmbe tondũ makĩũkũ bũrũri-inĩ na ikĩo mũrathiĩte kwa ABC. Ndũngĩkiuga warie ũhoro wa andũ marathiĩte kwa ABC ũcoke ũnjĩre wa gwakwa. Tũraiga ũhoro wa kĩmũrĩ kĩrathikĩrĩrio nĩ bũrũri wothe. Mũtige gũ confuse mũingĩ atĩ independent nĩ kĩama, independent ti kĩama. No rĩu haha tondũ nĩ thikĩrĩirio rĩ, nĩ ũgũkira na niĩ reke ndĩkie. Andũ aya kĩũmbe thikĩrĩria wega, thikĩrĩria wega. Okire rĩu kuga atĩrĩrĩ, twarĩ mbunge ya 10 nĩ ndĩmũĩ ona agĩtũthĩnia arĩ kĩama kĩa nake nĩ atũthĩnirie mũno mbunge. Na rĩu haha okĩte na kĩama kĩũmbe aroka gũtũthĩnia. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ atĩ ũguo gavana arauga ũguo nĩguo kũrĩ atĩ nĩ gatiba ĩheanĩte mweke wa andũ kũrũgama ta independent, na gũtirĩ mũndũ ũngĩimwo mweke ũcio. Wa kerĩ nĩ auga atĩ nĩ andũ 49 marĩ mbunge ĩrĩa ĩrathirire marũgamĩte ta andũ kĩũmbe. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, na nĩo mahingire ũhoro wa ciama ingĩ nini, ũkona atĩrĩrĩ andũ aya matiarĩ na kuona mbere tondũ nĩo mehingĩrĩirie rĩu mararũgarũga orũga, na nĩo marĩ na mweke wa kũhingũra njĩra iria ingĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa 49 out of 290. No nĩ tondũ nĩ kwarĩ na ingĩ gũkĩra acio arĩa marokĩte Ndaragwa mũthenya ũrĩa ũngĩ marĩ andũ ciũmbe arĩa magũire nĩ aingĩ mũno. Nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Uhuru Express ĩrokĩte wĩra wao nĩ wa gũka gũthũkia marathũkia tondũ maroka reke ndĩkie kabogo we nĩ independent kana kabogo kana ĩtwo kĩbogo tondũ rĩ ĩtagwo kabogo na nĩ kĩbogo. No he maũndũ maingĩ matarathera. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, na nĩguo nyonete watho-inĩ o gatiba ĩno mahete rũtha rwa kũrũgama ta independent article 85 rĩ, wathoma article 103 yugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wathurĩtwo mbunge na kĩama kĩa Jubilee wandĩke marũa ma resignation, tondũ gũtirĩ mũndũ mũkĩũmbe ũtandĩkĩte marũa ma kũresign kuma Jubilee, arĩa marĩ a Jubilee akauga nĩ auma kĩama kĩa Jubilee na agacokerio akerwo thiĩ na wega. Angĩkorwo nĩ wandĩka marũa ma kuga nĩ wauma kiu, article 103 ĩrauga atĩrĩ, ona gĩtĩ kĩrĩa wathurĩirwo ona kĩo nĩ kĩthiru, kĩrĩa gĩtigĩtie no kũdeclare vacant. Koguo na gavana arĩ haha rĩ, article 103 athome article 103 I ĩrauga njĩra ya gũte gĩtĩ kĩrĩa wathurĩtwo nĩ wandĩka marũa ma kuga nĩ wauma kĩama. No matiakĩrĩa TNA marĩa TNA ĩrĩa yatuĩkire Jubilee na watho Jubilee. Koguo arĩa othe marũgamĩte mathurĩtwo mbunge kana nĩ gĩtĩ kĩa gavana kana nĩ MCA na senate kana gĩa president kana nĩ kona nĩ president, ko president nĩ andĩkĩte resignation letter na ndakĩandĩkĩte tondũ arĩ o thĩinĩ wa Jubilee o kĩama kĩrĩa arĩ nakĩo. Ũngĩkorwo wandĩkĩte marũa ma kũresign kuma kĩama-inĩ kĩu, gĩtĩ kĩrĩa wathurĩtwo no ateire. Koguo he maũndũ merĩ. Wa mbere, andũ aya nĩ mandĩkĩte marũa ma kuma Jubilee. Wa kerĩ, ona gĩtĩ kĩrĩa marathiĩ makiuga mena kĩo matirĩ nakĩo. Wa gatatũ, ũguo tiguo watho ugĩte. Wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, twĩna nyamũ ĩno ĩroka ĩretwo Uhuru Ruto, na nĩ ĩrokire Ndaragwa, na niĩ ndĩronire ũndũ mũgeni tondũ handũ ha gũka gwaka kĩama maroka gwakũra kĩama, maroka kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkĩte gũkũ gũcarĩria mũnene wa bũrũri kura ĩ o ũrĩa mũkenda kũu kũngĩ, na nĩ twerorera atĩrĩrĩ, andũ aya kĩũmbe rĩ matirĩ thĩinĩ wa kĩama. Koguo makĩrĩkĩrĩria rĩ, kĩama kĩa Jubilee gĩgakorwo kĩrĩ wika gũkĩra ũrĩa kĩrĩ. Wa kerĩ, mena bata wa mũndũ ũyũ kĩũmbe mũratawe wagũire ũrũgamĩte rĩngĩ. Koguo gwaku marokĩte na moka matino gũtirĩ mbica njega maratiga kũrĩa guothe mathiĩte. Nyandarua yothe no kũngĩ meke ũrĩa mekwenda. Ĩĩ no mauga ũguo rĩ, ningĩ marĩ na bitterness na reke njuge ndarĩ mbunge 10 na ũguo bwana Kabogo gavana aragweta noguo nĩ kũrĩ andũ mokire na ciama twama tũnini makĩhotwo mahotetwo nĩ PNU magacoka makarũga magathama ciama ingĩ, na nĩ amwe mahotetwo na gũkorwo atĩ gũtiekĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩa kũhana rĩu. Ona rĩu kũrĩ andũ ma nomination itathire wega, no na nĩ gũkĩrĩ arĩa mahotirwo macokete ũtuo kũgeria rĩngĩ, na nĩndĩrenda kuga ũrĩa waiyĩte mũndũ nominated waiyĩte no arĩhotwo ona eka atĩa kana arĩ na kĩama ona akorwo arĩ Jubilee angĩkorwo nĩ waiyĩte no ũrĩhotwo, no ngorwo ndwaiyĩte no ũkũhotana. Koguo na kwĩ mawĩra marĩkũ mararutwo maritũ mũno. Ũkenda gũkiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩ ũgwati harĩ niĩ tũgĩthiĩ na mbere na thirikari nĩ atĩ andũ acio mokaga na bitterness nene mũno mbunge. Nĩ ndamĩonia ndarĩ deputy whip, bitterness nene tondũ nĩ ĩkĩtwo ũru na harĩa mbere-inĩ, angĩkorwo nĩ ĩkĩtwo ũru wageria gũtindĩka mũjandara ũrĩkũ mbunge ndũngĩhĩtũka. Na kũu no kũgũrwo magũragwo ona matagũrĩtwo rĩ, mũndũ ũcio arĩ na ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ arauga harĩa ndanyitĩtwo wega nĩ oka na bunjo na matũririe bunjo mĩaka ĩyo thĩinĩ mbunge thĩinĩ wa mbunge, na ndĩrakwĩra twarĩ nao mbunge tũkĩgeria whipping na nĩ aremire, twarĩkirie tũtoĩ whipping nĩ tũkarĩkia atĩa nĩ ũndũ wa bitterness. Gwĩciria 90% ũrĩa mheshimiwa Kĩoi arauga is correct. The only part that is not correct nĩ hau ha 103. 103 nĩ member of parliament. Yes, and koguo ndiugĩte gĩtĩ kĩrĩa ũrarĩ nakĩo nĩ gĩkũra. Ũngĩenda kũmenya gĩtĩ kĩa gavana, ũraria ũhoro wa gĩtĩ kĩa gavana ũrĩa kĩũraga rĩ nĩ article 193, kũresign, gũkua na maũndũ ta mau. No ndĩraria atĩ ũngĩka atĩ ta rĩu rĩ he handũ hena kaũndũ itekwenda gũthiĩ ho tondũ ndahota kũhithũria kĩndũ, nĩ mũndũ wa mũteti nĩ kare he kare ke handũ itekwenda kũhithũria, nĩ ingĩaria mũno ũhoro. Ekũgiria twarie 103 nĩ tũgĩũka hau rĩ twambe tũke kũrĩ gavana. Nĩ mũndũ wa ĩno nĩ mbunge nĩ mũmbunge na no ũthiĩ nĩ ũgũthiĩ 105 nĩ ũgũthiĩ gĩtĩ kĩa MCA ona gĩa seneta kĩrĩ ho. Tũgĩthiaga ũguo no kĩa gavana rĩ Kamau nĩ ũgũtuĩka host. Gavana no nĩ twanyitana nĩ twanyitana he kaũndũ karoka atĩrĩrĩ na no wega Michael tondũ ona ithuĩ tũkoretwo tũkĩaria nginya ciama ici ingĩ rĩ kũratuĩka nyamũ ĩyo ĩretwo express atĩ ũgakora toguo mheshimiwa aroiga handũ ha mũndũ ũrĩa mwarũaga nake akĩaga kũrũgama gĩtĩ kũu arathiĩ itũũra rĩngĩ korwo nĩ marenda gũteithia atĩ president angĩraikara o kũu ũcio wamũhotire amũnyite mbaru kũmathĩra mũthamaki kura koguo ũrakora atĩ marathiĩ matũũra mangĩ kũndũ ona matoĩyo ĩtiga ũrĩa watuĩka independent arũgama kũu no rĩu kwĩna mũndũ warũndirwo no maragenda atĩ matũũra mangĩ kũndũ matoĩkaine na no igua rĩu magathiĩ gũcogotha ona arĩa materials marehe rĩu makinya kũu marerwo atĩrĩrĩ inyuĩ mũratwĩra tena nĩ mwagũire. Mũndũ wa Nyĩrĩ atĩ athiĩ Turukana wagĩrĩire rĩu ta rĩu mũndũ angiuma Nyĩrĩ athiĩ Turukana no mũĩ Turukana mokire Nyĩrĩ moka Nyĩrĩ ithuĩ andũ a Jubilee matiatwĩtire mũcemanio wa rĩu moka marĩ na t-shirt cia Jubilee maraheana cia t-shirt cia Jubilee rĩu andũ a Nyĩrĩ moragia Jubilee na gũkũ ithuĩ tũrĩ ndagĩtarĩ wa Mwakuru inyuĩ rĩ moka rĩ moka kũruta wĩra ũrĩkũ ndagĩtarĩ arĩ kũ na tũtirakĩmuona mũrakĩendia Jubilee ti wa Mwakuru bataire kũrĩa akĩheana t-shirt icio ũguo hena kĩũria kĩnene mũno na confusion irĩ kwĩna confusion thĩinĩ wa management ya kĩama kĩa Jubilee rĩu niĩ andũ acio matitũmĩtwo kuma kũringana na rĩrĩ kũringana na ũrĩa Nyĩrĩ no ta kwĩna gathĩna matitũmĩtwo na ngwĩciria kĩũria kĩu wamũria nĩ araririkana handũ harĩa ngurubu nyingĩ mũno ciĩbangĩte ngurubu ici nĩ ciĩbangĩte igoka nĩ irageria kwendia mũthamaki na wathikĩrĩria makĩaria rĩ waingĩrĩra ũhoro wa independent na Jubilee rĩ makamwĩra tigai kwaria ũhoro wa kĩ mũrekererie andũ othe maumĩre na nĩo marathiĩ atĩ rĩu marathiĩ kwendia mũthamaki kũrĩa mbere na amwe ao magakorwo matirahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ no mũhaka ũkorwo na rokastanda ya kwaria kaũndũ fulani no nĩ rĩrĩ there are two sides to a coin nĩguo matingĩkorwo andũ acio merutĩire mũndũ akaruta mbia ciake mũhuko agathiĩ kuoya rori ngiri igana mũthenya matwĩrire haha nĩ mbeca ciao wiki ĩyo ĩrathirire na timu ĩrĩa ndĩrona ĩrarutĩra wĩra mũthamaki wega nĩ ĩno ya Tokelezea na Uhuru ĩno ya yuthi tondũ acio maroka magoka moka itũũra okorwo wathiĩ Ndaragwa rĩ mageta mheshimiwa Kĩoni kana moka Nyĩrĩ mageta ndagĩtarĩ wa Mwaku magathiĩ makĩrutaga wĩra atĩa ũguo makĩendagia candidate ya kĩama makĩendagia Uhuru Muigai wa Kenyatta tũgathiĩ tumĩrĩte na rĩu for example andũ arĩa independent no njuge maheo nafasi mathiĩ mendie cera ciao rĩrĩa Kabogo mokire kũrĩa Ihũrũrũ kũrĩa Tetu mena andũ wa Gĩthĩnji gũtirĩ mũndũ wamathumbũrire mokire makĩendia cera ciao na magĩcoka makiumĩra hwaĩ-inĩ ũrĩa mahotire kwĩra andũ rĩ huyu Kabogo ni muungwana lakini sasa wewe ile kitabu iko nĩ kuga atĩ mũtirĩ na association na mũrĩ nayo ndinoiga tũtirĩ ODM rĩ ODM yambĩrĩirio oro ũguo atĩ nĩ movement nĩ movement na rĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩtũtindĩkaga kĩrĩa kĩnene mũno ũyũ rĩ nĩatige gũtwĩra ndeto ngũrie kĩũria nĩ mũramakio nĩ ũrĩa manyitanĩte me andũ ciũmbe makanyitana magoka magaform nĩ ũrĩa thigiriri ĩno yũkaga ĩno ĩgoka ĩno ĩgoka ĩno ĩgoka ĩgakorwo nĩ kĩnyamũ kĩnene nĩ mũmakĩtio nĩ ũrĩa manyitanĩte niĩ kĩmako gĩakwa harĩ ũrĩa harĩ mũngano ũyũ wa Kabogo nĩ atĩrĩrĩ matirahota ona kumũkania biũ atĩ nĩ marenda mũnene wa bũrũri arĩkie harĩa amwe nĩ ũkũigua gũkũ makĩaria mena ruo rwĩkuo mũthia-inĩ rĩ tũtikahenie haha tũreke ciamanio kũrĩkia mũthia-inĩ tũtikahane ta tũtana twakorwo teti-inĩ rĩ mũthia-inĩ rĩ ihoya rĩa Kabogo rĩarĩ ngoro wake thĩinĩ rĩ nĩ atĩ nĩ akahota gũkorwo na kĩama gĩtagwo ũrĩa ndĩroiga Mike nĩ rĩrĩ ngwenda o kũrũnga hanini mheshimiwa Kĩoni nĩ twagĩire na national conference kũrĩa Kasarani ya Kenya Alliance of Independent Candidates na pendekezo itũ ya mbere our first pendekezo resolution nĩ atĩ we are fully unequivocal about the support for Uhuru Ruto candidature. That is not debatable. It was a resolution. Namba igĩrĩ tũheo space itũ ya gĩkatiba. Mũtigacogothwo. Namba ithatũ memorandum gwĩ Kaparo election Independent Electoral Commission's Boundaries Commission mũnene wa borithi ĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa space ĩrĩa tũrenda gwĩka atĩa tũrenda kũheo. So that is the general intent ya alliance ĩyo. No kana nĩ ĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩ later rĩ, the future holds for itself. Tondũ o ũguo waigua ODM yakũrire na njĩra ĩrĩkũ na nĩ kĩama gĩkoretwo ho mĩaka rĩu. Ona in the future of the parties haikorwo nominations irekagwo na njĩra ĩrĩa irekirwo, the future of this country nĩ ũrĩa kwarĩ tene ũngĩririkana mũndũ athiaga nginya irema-inĩ, ũgathiĩ na tawa, ũgathiĩ na mũrũthi, ũgathiĩ na symbol yaku. Nĩho independent maracoka tondũ rĩrĩ nĩ ũkwĩciria nĩ mbeca cigana we twahũthĩrire na nominations. It's very expensive. Ũrĩa hatarĩ nĩ atĩrĩrĩ ndũĩ harĩ ũhoro wa gwĩciria atĩ andũ arĩa othe matarĩ independent, arĩa othe marĩ independent nĩ arĩa mairwo na arĩa matarĩ independent nĩ arĩa maire. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ nominations ciarĩ na mathĩna, hatirĩ ũndũ ta kĩũria, na nĩ kũrĩ andũ marĩ na tigiti wa Jubilee matagĩrĩire gũkorwo naguo. No nĩ harĩ kĩenyũ kĩnene hakuhĩ 80 harĩ 100, 85 harĩ 100 marĩ independent mahotirwo na maumĩrĩra marĩa makũka na mweri wa kanana no macio wonire. Ũhoro wa mũndũ gũkorwo arĩ na ũhuru wa gũthiĩ rebe-inĩ, ndeto ĩyo twamĩgeririe kũmĩarĩrĩria tũrĩ ona tũgoka nginya tũkaheo mweke no inyuĩ wa kuga rĩrĩa andũ aya maranyitania kũnina ciama tukageria kũmĩarĩrĩria na matiaiguire. Ũguo hihi na gũkũ tũrathiĩ no hakorwo hakĩrĩ na ũhoro ũcio, no ngwendaga kũnyita harĩa hangĩtũkenia makĩria harĩa andũ aya ciũmbe na ndiũĩ ciũmbe nĩ kuga atĩa. Independent ciũmbe ciũmbe ndĩ ihũra andũ aya maranyitanĩra independent na manyite nginya independent ya kuma ng'ongo iria ingĩ rĩ, kĩu nĩ kĩũndũ kĩngĩambĩrĩria gũkorwo gĩ kĩũndũ kĩega bũrũri-inĩ ya andũ makĩranĩte maraingĩrana na makathondeka kĩama matukũ marĩa tũrĩũka. Tondũ muoroto wa mũnene wa bũrũri kahinda-inĩ gaka nĩ atĩrĩrĩ, Jubilee ĩgĩe na andũ na ĩrĩ na andũ kuma mĩena yothe ya bũrũri. No rĩu aya nao rĩ mathiĩ kũnyita o andũ a rũgongo rũmwe, na ti ũguo, ũcio tiguo muoroto wa mũnene wa bũrũri. Mũnene wa bũrũri nĩ andũ manyitane kuma kona ciothe nĩguo matikahane ta arĩa gũka maroka gũtũgonya haha. No tondũ tũtigĩtie ndagĩka. It's very correct on what he's saying. Mũtirĩ na andũ a NASA thĩinĩ wanyu? Tũnyitĩte andũ arĩa marasupport Uhuru Ruto. And this is strategic tondũ rĩrĩ ũngĩambĩrĩria gũthiĩ kũnyitana ndagĩka ĩno ĩtwarie ũrĩa kũhana no ũguo kũiguaga atĩ nĩ ndĩrawelcome rĩu ngĩthitangwo ngũigua rĩu Kabogo rĩ oete nginya andũ ake na harĩa ngiri inya rĩ othe nĩ a Jubilee kana ngiri inya makĩria nja ngiri inya andũ arĩa tũtongoretie mwena witũ ĩno twenayo rĩ nĩ andũ 2700 ĩrĩa ngũkũheaga mbica ya Kenya yothe arĩa independent arĩa mekuo bũrũri mũgima wa ũhoro wa kwenda atĩ mũndũ no nginya akinyĩre thĩinĩ nĩ right yake. No arĩa mara support mwena wa Uhuru Ruto rĩ we about 2700 and still we are more because the party has 1800. Atĩrĩrĩ nĩ kũrĩkia twarĩkia tũtigĩtie ndagĩka ithathatũ nĩguo ndĩrerwo ndĩrenda twarĩrie andũ arĩa me mũciĩ. Kwĩna kĩeha kĩnene especially nĩ andũ aya twerwo Mheshimiwa Kabogo tũtige kũmeta jeshi tũmete anake, no andũ aya nyinyi mbeũ njĩthĩ kwĩna kĩeha kĩnene mũno atĩ aingĩ ao marauga matigokĩra kũhũrwo nĩ heho matware mũndũ ũthamaki-inĩ. Ona ndĩrenda twanjĩrĩrie haha tũke tũrĩkĩrĩirie. Niĩ ndĩrahoya mũndũ wothe ũraigua language ĩno tũraria, please mweri inyanya wa kana na nĩ itherũ na kahĩndĩ merũka na kana tũgũikia na gĩkwa kana nĩ ngima no mũhaka kahĩndĩ gaka geke atĩa gaikũrũke. Ũyũ nĩ ũruu wa njege andũ aitũ, tafadhali tumĩre ithuothe, tumĩre tũcokie mũthamaki ithe wa Ngĩ na wĩra, tondũ angĩaga gũcoka wĩra thĩna ũrĩa tũngĩona thĩna ũtahiana thĩna tagwa thiaka tafadhali haha tũrĩ na itherũ, reke mũthamaki witũ tũmũcokie wĩra nĩguo bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Ndĩroria andũ o Andũ aitũ othe particularly mbeũ njĩthĩ Nyĩrĩ itũ nĩ ithuĩ twahĩtũkĩtie mũthamaki witũ na percentage ĩrĩa yarĩ nene mũno voter turnout. Rita rĩrĩ tũtetere position itũ tũmũthure. Ũcio ũngĩ wa gũthura wa homa wa kuru rĩ twarĩrĩrie ũrĩ wa kerĩ mũthamaki arĩ gĩtĩ-inĩ. Thank you mũno. Asante. Nyandarua na Ndaragwa makĩria mĩaka yao yothe matũrĩte mathurĩte mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩama na nĩ matũrĩte manyitĩrĩire mũtongoria wa bũrũri o ũrĩa wanakorwo ho na makamũnyitĩrĩra na njĩra nene. Ngahoya ona ũmũthĩ mweri wa kanana ũgĩkinya ũrĩa twaneka tũtikanacoke na thutha, tumire tũikĩrie Uhuru Muigai wa Kenyatta kura na tũnyitĩrĩre andũ arĩa magũthiĩ kũmũnyitĩrĩra thirikari-inĩ yake tondũ nĩ ũgwati kũmũthura na tũmũhe mbunge ĩtarĩ na hinya. Koguo ngahoya andũ maumĩre mamũhe kura na mathure ambunge a Jubilee nĩguo mbunge ndĩkanahane ta ĩrĩa yacurĩtio hĩndĩ ya Kibaki atĩ ndĩtua tondũ harĩ maũndũ mangĩ. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa maingĩ nĩ marĩa tũngĩhota gwĩka ona tamu ĩno tũthiĩte na mbere twĩna thirikari ya Jubilee. Wa mũthia nĩ tondũ bwana Kabogo nĩ agũcokia nĩ atige gũitwo nĩ nyama ĩrĩa rũgĩo-inĩ tondũ ĩrĩa ĩrĩ thani nĩyo ĩitaga mũndũ. Ĩno tũrarĩa 2017 twambe tũrĩe tũrĩkie, ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ thani-inĩ nĩ ĩtige kũmũita tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ aitagwo nĩ nyama ĩrĩa ĩrĩ kanua, ĩitagwo nĩ ĩrĩa ĩrĩ haha. No ona ũgĩcokagia rĩ, ũgĩcokagia rĩ, nĩ mũrata wakwa mũno na he kaũndũ ngwendaga kũmeria na rĩu nĩ egũtũma Meria. Karie. Kũratuĩka kwĩ nyama ĩ rũgĩo-inĩ. Meria tondũ nĩakiuga ũhoro ũcio nĩ he wants- Tũrĩ mbũta he hĩndĩ. wants to be nice. No ũhoro ũcio wa Nyandarua gũikara harĩa kĩama kĩrĩ na bũrũri ũrĩ rĩ, hau ndwaikarire wega atĩ nĩ waregire. Na ngwĩciria nĩ ũhoro wa ma tondũ Nĩ ndĩkũhe waiga mathuranaga o ũrĩa kũhana no ndikwenda gũthiĩ hau. Nĩ ndĩkũhe ũhoro. Niĩ ndĩrenda kwĩra rũrĩrĩ atĩrĩrĩ atĩ waiga ndũkumĩra gũthiĩ gũcarĩria Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wĩra kana gũcarĩria Kabogo wĩra. My friend, ti Kabogo, ti Mheshimiwa Uhuru ũracarĩria wĩra, nĩ thirikari ũrathondeka ĩrĩa ĩgũgũtũmĩkĩra mĩaka ĩtano, ĩrĩa ĩgũtũma wehere street-inĩ ũtige gũikara ũtarĩ wĩra, ĩrĩa ĩgũtũma wone biacara fund ũhote kũhũra biacara ũtuĩke mũkenya and you will be proud to be a Kenyan. Ũkĩrai rũcinĩ tene ona kũngĩkorwo he mũndũ mũrwaru na ambulance ĩrĩ hakuhĩ ohai cuka na njoho atwarwo agaikie kura ahota kũhonokia bũrũri. Na nĩkĩo ndĩroiga Kiambu tũrathura wĩra ona kũhana atĩa kaba Kabogo. Atĩrĩrĩ, rora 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 kamera ĩrĩa Kabogo. Bwana Kabogo ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa na ndĩrenda Hau nĩ warĩrie atũiya maiyo maingĩ. ndĩrenda warĩrie andũ merĩtwo nĩ ũmarumĩte mũno mũno metĩtwo atumia matongoretio nĩ Karo Ngwĩciria Kamau ũhoro ũcio rĩ, metumia makauga ũhoro ũcio wa irũmĩrĩ nĩ twarĩtie kahinda karaihu. No nĩguo No tondũ Na nĩngwenda wario kwĩra- na kĩmũrĩrĩ, nĩkĩo ta warie. ndera andũ a Kiambu atĩrĩrĩ tũthure wĩra mũtige kuga Kabogo nĩ arutĩte wĩra no ĩndĩ no ĩndĩ ĩyo nĩ propaganda. Njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, hingũra Bibilia Proverbs 19 verse 5, he who bears false witness shall not go unpunished. Ũthiĩ verse 9 wĩigue he who bears false witness shall not go unpunished, they will nĩ ũgatoma. No kĩũria Ndiĩ kana nĩ tũraiguana. Bottom line andũ maroria Bottom atĩrĩrĩ. line niĩ ndirĩ ndaruma. Nĩwarumani. Ndirĩ ndaruma mũndũ na ndĩkuga ũguo time without a number. Ona ciugo imwe ciragwetwo niĩ haha ũngĩnjĩra ngwĩre ndĩrerwo ndaigire atĩa Atĩ Kabogo ndangĩhota. Mũndũ ũraruta propaganda na nguo cia atumia rĩ, mũndũ ũcio biũ nĩ ahete atumia gĩtĩo na nĩ ũkũigua mheshimiwa Gakuyo ahũrĩire thimũ akanjĩra ndĩrenda ũndũmĩre mũndũ waku ũrĩa very trusted ndĩmuonie propaganda ĩmwe marathondeka njũru mũno ya gũkũnina. It is on air. Ũguo githĩ ti ĩyo ĩtagwo confession? Rĩu rĩ ũcio nĩwe ũngĩrarũmĩrĩrwo orio atĩrĩrĩ nyamũ ĩno wĩraga Kabogo rĩ nĩ ĩrĩkũ nĩwe ĩno ya you know akagweta nyamũ ya magũrũ maigana niĩ itangĩgweta na kanua gakwa. Ngui. Aiya. Maiko o tũgĩtirihaga rĩ kũratuĩka ona korwo no andũ a Kiambu nĩ mamwĩte watachagua no no tondũ nĩ watheria nĩ na kiugo kĩmwe nĩ atĩ no tũkwenda ũguo twagweta nĩ atĩ ikundi kũirona kata irĩ nyingĩ Gĩkũyũ-inĩ cia gwĩtĩria president kura no kũratuĩka atĩ events cia 2013 cia 2017 atĩ o mugi o hũĩ hũĩ o kĩ no kwĩna andũ rĩu ta ithuĩ maroka gũtwĩra ka nĩ tũgũikia kura tũrĩ hau rĩ tondũ nĩ wanjũria kĩũria ĩyo nĩ ya gwĩcarĩria na nĩ ũkuona ta rĩu rĩrĩa marokire Ndaragwa rĩ kuona rĩrĩa hararĩ na mũbango wĩna njĩra nĩ tũngerĩte andũ moke maumĩre mathikĩrĩrie ndũmĩrĩri no mũgithi ũhũthĩirwo mbeca ngiri magana maigana ũna ũgacoka ũgakora nĩ andũ arĩa maumĩra hau nĩ andũ 50 arĩa makwendagia indo oro hau gũtirĩ kĩndũ ĩreka mbeca icio ingĩhũthĩrwo na andũ arĩa marĩ kũu kũu nĩ makumĩria andũ na nĩ makũmaiguithia tondũ nĩ magũikarania na andũ acio kũmĩgithi ĩyo ndĩrĩ handũ ĩrateithia no nĩ ĩrakĩoneka ĩgĩthiũrũrũka no hena ũgwati atĩ kwĩna mbeca nyingĩ mũno atĩ ititeithia mũthamaki tondũ njĩra ici nĩ cia tene Ndĩritũ korwo mũgithi ũcio wĩna neutrality rĩ ti ũru andũ gũthiĩ gwĩtĩria mũthamaki kura tondũ kũrĩ andũ matendete Kabogo na nĩ mekwenda kwĩrwo maumĩre magaikĩria president nĩ kũrĩ andũ matendete mheshimiwa Kĩoi na ti kwa mwenda ta mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũtarenda kũmũhe kura nĩguo angĩona mũndũ ũkũmwĩra ndũkamakĩumĩra rĩ ta rĩu kaũndũ kamwe niĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Kenya na mũno arĩa maraigua rũthiomi rwitũ karũgano gaka ga 70+1 nĩ karũgano koru mũno atĩ kuga ithuĩ twĩ 70+1 kaũndũ kau no gatũme mũndũ wĩna biacara hiũ arĩa marugaga matumbĩ na makaruga indo iria ingĩ arege gũthiĩ gũikia kura tondũ nĩ aramenya already meke me 70+1 na ũhoro ũcio nĩguo watũmire Clinton akagwa tondũ we ona strategies iria mabatiĩ gũkorwo mena nacio nĩ electoral college atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra more emphasis ũndũ wĩgiĩ electoral college niĩ ndoiga atĩrĩrĩ twĩtĩkie nyamũ ĩrĩa ĩrokire haha ya 48 na 43 tũcarie 5 tũcarie kĩ 5 nĩguo tume 48 tũthiĩ 52 Njenga mĩgithi reke ndĩmwĩre rĩngĩ mũgithi woka Ndaragwa rĩ ũgeraga rami igũrũ kura 90% cirĩ nja ya rami ĩyo gũtirĩ hĩndĩ mũgithi ũcio ũrĩruta andũ acio strategy ya kũruta andũ kũrĩa no nginya ĩkorwo ĩrĩ tofauti ũguo nĩguo tũroiga atĩ strategy ĩcenjie to ta iria ciarĩ cia tene cenjie andũ maingĩre tũtumu-inĩ mathiĩ door to door kũhoera mũthamaki Uhuru Muigai Kenyatta na andũ credible marĩ mũndũ ndĩritũ nĩ magũre rĩrĩ airtime mahũrĩre andũ meme inoro coro moke kuo mere andũ Icio nĩ andũ ikinyaga. aitũ ũkĩrai ũkĩrai kwaga gũkorwo no andũ marandĩkwo wĩra haha rĩ matikambĩrĩrie kwaria cia Kĩoi na cia Kabogo ĩrĩa ĩkorwo moimĩte mabũrũri ma ũrĩa arĩa magũire Maragĩtũrire mbeca ciao maratũmĩra. arĩa magũire aca ti mbia ciao maratũmĩra mũtirĩ mũteti wa mũthemba ũcio nĩ anini mũno gũtirĩ mũteti wa mũthemba ũcio nĩ anini mũno na nĩ ũkũigua makiuga atĩrĩrĩ amwe metereire wĩra ona moka Ndaragwa nĩ ndamerire inyuĩ nĩ wĩra mũracaria na nĩ wega mũũcarie na mũthikĩrie mathĩna marĩa twĩ namo ta Ndaragwa wa mbere thitima ta rĩu andũ matirona kĩmwe wega Ndaragwa rũciũ tondũ twĩna thitima mahoya ma thayũ ma peace ma mũtumia wa William Samoei Ruto Nyĩrĩ tafadhali no njĩre andũ aitũ makaumĩra tũhoe hamwe ona ithuĩ sabasaba mũndũ wĩtwo Njenga ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kiambu twĩna mahoya Kiambu sabasaba nĩ Friday mahoya ma kũhoera county na kũhoera gĩthurano na kuga tũgĩe na thayũ na mahoya ma kũhoya ũguo ũtige kũrehwo thĩinĩ wa ciana tũkoretwo namo maingĩ Ndaragwa na no tũgũthiĩ na na no mũrathiĩ na mbere namo reke tũrĩkĩrie hau Naomi Shiro asante sana kauga hi Kimure Mike and Derito please mu mimi niko na tell Kabogo mimi niko na yeye huku Thika Kiganjo, kazi yangu ni kumkampenia, tuko pamoja. I wish I can have his number. We'll just get to see about that. No na heana yake na lauga kou hatiri ũndũ tiga Kabogo. Peter Kimani, morning Kimure. Ateti korwo mwi muhari wa mbere kuiga thayũ bũrũri wothe na mahoya no na mahoya no marathiĩ na mbere kwera bũrũri ũgĩe na thayũ hĩndĩ ĩyo no ya ithurano nene ciatigaria thikũ 33 tũcagũrane ateti nĩ matige kũhoya ngoma atĩ nĩguo mahote ithurano kaĩ matangĩhoka Ngai nĩma tumathomaga ũrĩa kũrĩ. Maina James, Mike, I wish Kabogo is our candidate. My vote could be his. Jane from Nakuru. Ĩĩ, Maureen Muthoni nake akauga morning Mike and Ndiritu, okorwo ateti aingĩ mahana athuri acio tũngĩrĩ mbere mũno. It's high time ateti matige kwenderia Wanjikũ propaganda, manjie kwendia cioneki ciao. Evenings. Hi Mike, I'm so happy for the topic today. Nimekuwa nikijiuliza ni lazima useme mabaya ya mpinzani wako ndio upate kura. I'm disappointed with these politicians. Kamuru to Kotion. Asante sana. Waito Shao akauga hello Mike, ambia Kabogo asijali propaganda, tuko na yeye bumper to bumper, tuned from Githunguri. Charles Ruvia Guyo akauga geithika njamba cia bururi, akauga nĩ njiguaga ngenete nĩ Kimuri. Asante sana. Akauga ndĩ njamba njĩthĩ no nĩ mũkũragia meciria makwa mũno. Asante sana Charles. Akauga mbeũ njĩthĩ nĩ makwendwo merorere Kimuri mataro. Asante sana. Esa Wanjeri toria Honorable Kioni na ũthũ waumire kũ gatagatĩ gake na incumbent. Akauga kwĩna njambanio itarathira na ndaragwa twĩ marginalized. Akauga atĩ kaĩ matangĩamba gwĩciria ũrĩa tũngĩteithĩka aikari a Ndaragwa. Ndaragwa ĩgũtũra thutha nginya rĩ? Ni Esther Wanjeri aroria. Sami Mwaura kauga era Kabogo ona maria ũru wake ithuĩ nĩ twĩ nĩ twatuire itua atĩ we nĩwe tũgacagũra, amu acio maragia ũguo twamerire marute clip kana video, akiuga ũguo makĩaga. Kiambu tuko locked. Asante Kiambu. James Njoroge. Hi Mike and Nderitu, the show is fantastic. I love Kimuri more so the people you are bringing characters of great integrity. Wani wakwa nĩ ũyũ maũndũ maya nĩ serious mũno andũ aitũ, na please for heaven's sake please andũ matige irumi. Truth will be seen, especially here in Kiambu. There is life thutha wa gĩthurano. Kũrĩ mũtũrĩre thutha wa ithurano. Paulo pressure. Paulo pressure arauga atĩa? Wow, Megakuru is true. It's your vote, you vote him or ama ukae sio kuhongwa. I just love his style and managed over others who tao kutoa kitu kidogo and keep it up. No, keep it up my governor. Ataugaga ndukuruta kanyamu. Roho safi. Maguthure kana maikare. Roho safi. Ndukuruta hehe. Roho safi. Aya. Na na apology. Ni ndathomithirio wĩra nĩ Mwai wa Kibaki. Andũ a Nyĩrĩ kĩni nĩ gĩkũganda kũu mũtigũcinwo. Jojo Robert akauga ĩciaraga ĩciaraga ũru mwene amĩroreire na igego rĩthekagia itimũ. Kiugo gitũ kĩna ngarĩ na no mbũri ĩgũthiĩ na mbere kũraga. Rekei tũikie maitho kabere andũ a nyũmba ya Mũmbi. Ũcio nĩ aria ciugo nditũ mũno mũno. Michael Njeri akoiga atĩa? Michael Wanjeri akauga Nderitu ndĩ mũikari wa Limuru na reke ngwĩre Kabogo wĩra nĩ arutĩte na niĩ na nĩ kĩrĩa arigirwo agĩrĩirwo arekwo arĩkie. Yes. Na andũ mamenye onake no mũndũ na no eke mahĩtia haha na harĩa, but that won't make him any less a leader. So nĩ Michael Wanjeri. Nderitu akoiga atĩa? Nderitu akauga nĩndirikanĩte na na Njenga atĩ Nyĩrĩ twĩ na mũnyaka gũkorwo na Gakuru eyumĩrĩtie ta governor. Nicholas Kairo kauga hi Mike, Kiambu ngwĩciria nĩ twahenirio na propaganda. I think Kabogo deserves a second chance. Ũcio nĩ Nicholas Thairo. Tũgathiĩ kwĩ Joseph Gathoni akauga hi Kimuri, you really bringing everything on the table. Thank you Kioni and Gakuru, I salute you. Asante sana. Maoni ma andũ matiganĩte na tukauga asante sana na please mũndũ wothe harĩa hothe ũrĩ rekei tũtige kũhana ta andũ mekũhenio nĩ andũ mekũrehe matũhũhũ thĩinĩ wa harĩa tũrĩ. Ũkarora mũndũ wĩra ũrĩa arutĩte, ongorwo ndarutĩte kĩeherio tũcarie ũrĩa ũkũruta. Ta rĩu Mike he mũndũ wetia rĩrĩ clip ya propaganda ici iratuĩka nĩ Kabogo nĩ arumanire arata akwa makerutĩra rũrũ wiki nĩ yathira ya kana makaruta mirioni ĩmwe ĩkaigĩrĩrwo metha igũrũ mũndũ ũgoka na clip. Clip no ĩkĩage digital age ĩno atĩ mũndũ athiaga mũcemanio kamũtĩ na mũcemanio mheshimiwa kũrĩa andũ moete tũthimũ ũguo gatingĩaga. It's everywhere. Asante. Asante. Ũngĩona clip ĩyo ũngĩona clip ĩyo twĩ hena mita haha na heheto wahi wa mbere muthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mahoya. Ithuĩ twambĩrĩirie mahoya ndikũ 60 60 days, rĩu twĩ ndikũ ya 33 na tũrera gavana wacoka kũrĩa gwaku Kiambu nĩ wega ũkera andũ mahande mĩtĩ o makĩhoyaga thikũ icio ndigaru a commitment mũndũ akaringũria o mũthenya agakiugaga kaũndũ na ningĩ tũkĩrĩkia rĩ tũgakorwo nginya ona tũthondekete marĩa matũrigicĩirie na mũno ndĩta nĩ igũrũ nĩ ũndũ ũhoro ũcio wega. Ũhoro wa ndũhũragwo na njũgũma na ndũhũragwo na rithathi no ũhũrirwo na mahoya. Niĩ ndĩtigĩrĩte maũndũ mamwe ta macio. Rĩu twacokia ngatho thengiũ mũno Mheshimiwa Gavana William Kabogo kuma kũrĩa Kiambu na ithuĩ wathiĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩthimi gũtiendaga maũndũ maingĩ. Na ningĩ mũthuri ti Jeremia Ng'ayo Kĩoni nĩwe Jubilee nominee kũrĩa Ndaragwa na gavana mũthuri ti wa Wahome Gakuru kuma kũrĩa Rware. Rĩu Michael tũkona professor kũrĩa hwainĩ kuma thaa 3:30 nginya thaa 6 na twĩre andũ atĩrĩrĩ mũica kehiri mũica kehiri no mas ndĩraigua macambĩki manyu makĩũria ũregaga gwĩta Kabogo ũtukũ nĩkĩ? Kũrĩa rĩndiũ-inĩ kũrĩa kũu makoragwo na professor. Ndĩraiguire mũrarĩ na Jeff rũcinĩ rĩu wagĩthiĩ athianga nĩ tũgũtigwo gwĩtwo naigua na Kĩoni nĩ ekwenda gũka na njũĩ ona gavana haha nĩ ekwenda gũka ũhoro wa nyama ĩraita Kabogo. Reke tũrĩkĩrie hau. Nĩ twakena Ngai wa Ngai wa muoyo na kũrĩa thitima Nyandarua igĩthondekwo nĩguo andũ a Nyandarua makona makĩone merore kĩmũrĩ wega atĩrĩrĩ 24%. Nĩ ũkũririkana twĩ mbunge we 9th parliament nĩ ndathitangirwo atĩ nĩ ndĩrahaka andũ a power tondũ material ciothe ciathiaga kũndũ kũrĩkũ Kiambu na ngĩra marenda ĩkorwo andũ mekuona maendeleo nĩ kũhakwo rĩ ona inyuĩ hakanai. Ndĩroiga atĩrĩrĩ angĩkorwo mekuona maendeleo nĩ kũhakanai. Niĩ nderutĩire kũu Kiambu ngiuma kĩndũ gĩtwo sorry Juja ngĩrĩkia gũtuĩka mũmbunge we had 92% connectivity. Okay, asante. Karo ahana gũtũhata gũkũ na kĩhato rĩu ketume ũhoro wa mahoya rũciũ nĩ twakorwo tũkĩaria mũthenya wa rũciũ na rũciũ tũrĩa invite andũ othe ũhoro wa mahoya mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Asante sana. Rĩmwe ndĩwicaga mũndũ no athikĩrĩrie kanyamũ gaka ona Karo kwĩna Karo tũkũmũrehaga Kĩmũrĩ-inĩ onake mũndũ agĩthikĩrĩria kanyamũ gaka igue agĩthikĩrĩrie Karo. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkauga nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 kũrĩ inyuĩ inyuothe mũkoretwo mũgĩtwandĩkĩra mũkĩaranĩria na ithuĩ na gũkiuga maoni manyu. Mũthenya wa rũciũ nĩ ma tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa mahoya ma bũrũri ũyũ na mũno mũno nĩ tũkarora maũndũ maya tũraigua atĩ kwĩ andũ marathiĩ gũcaria mahinyana na kũu makariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga igũrũ. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga ngauga mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.